Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtabania kambĩini ciake. Ũmũthĩ Ruto akĩhungura matũra matiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Gikomba mnasemaje? Ati Gikomba Mathaa manini thutha wa gwĩtĩkĩrio kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũpresident nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Hapa starehe. Nyinyi mumejipanga ama nyinyi wale wa kupangwa? Matũra ma South C, South B, Mukuru Kaiyafa, City Stadium, Gĩkomba na Majengo nĩmo mamũkĩrire Ruto kũrĩa wacokire gũtabania mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Ruto nĩehĩtire gũkanarurumũra ũtonga wa bũrũri gũkũ akĩranĩra gũkũra Akenya mĩnyororo-inĩ ya ũkĩa. The challenge of our nation is no longer ignorance. The challenge of our nation is millions of young people who are out of school. 5 million of them by today's count who have certificates, diplomas and degrees, and they have no opportunity to work. Sisi wenyewe tujikomboe, tujiondoe kwa hii hali ya ufukara. Ya kwanza kazi ni kazi. Ruto nĩokĩrĩire amuku ake a kĩũteti akĩmagweta gũkorwo na methugunda ma gũtigĩrĩra ndanakorwo irebe-inĩ, ũndũ ũrĩa augĩte rĩu ndangĩcoka na thutha. Walisema eti kijana ambaye baba yake hajulikani ati hatakuwa kwa debe. Mimi nawauliza Kanairo, si leo jina ya Hustler imewekwa kwa debe na IEBC? Mbũtũ ng'ima ya Kenya Kwanza yaitĩka kũhũrĩra ndebe mwahũ ũyũ ta mwahũ ũrĩa ũgũcokia ũtonga wa Kenya harĩa wagĩrĩire. Yaani tukilipa madeni ya nje tulikopa dola ikiwa shilingi 100, lakini sasa tukilipa tunalipa na shilingi 20 juu yake. Wametuhadaa ama hawajatuhadaa? Hakuna njaa ya Mluya, hakuna njaa ya Mkikuyu, hakuna njaa ya Mjaluo, hakuna njaa ya Msomali. Njaa ni njaa, na akikufikia unaumwa kama mtu yeyote. Tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tutapunguza gharama ya mambo ya mbolea na mbegu, ikuje hapo shilingi 2000. Mũtaratara wa wonjoria wa bottom up naguo no ũgwetetwo ta mũtaratara ũrĩa mũkinyanĩru makĩria, rĩu atongoria aya makĩũtũgĩria ta mũtaratara ũrateithĩrĩria Akenya nginyagia arĩa a mũhuko mũhũthũ. Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, shida ya Kenya sio umaskini tena. Shida ya Kenya ni kwamba tuko na model ya uchumi inaitwa trickle down, inatengeneza matajiri wachache na watu mahasla wengi. Tunawaambia suluhisho iko Kenya Kwanza. Ruto nĩeranĩire gũkanahũthia mĩikarĩre ya Kenya, kwa mũhiano akĩranĩra gũkanatigĩrĩra Akenya nĩmemathĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa raithi kũhĩtũkĩra NHIF. Tutapunguza hiyo 500 ije 250 ili mwananchi wa kawaida aweze kulipia gharama ya matibabu. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mathaa manini thutha wa Ruto kũhĩtũkio kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident. Rĩu ngwatanĩro ĩno ĩkĩranĩra gũkũra Kenya kuma mĩnyororo-inĩ ya ũkĩa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kĩharo gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi, rĩtwa rakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.